Itemi-inĩ rĩa gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie, rĩu mbeũ njĩthĩ kuuma mwena wa Dandora gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ mokĩte hamwe na gũthondeka mũbango wa kũramata gĩko mwena ũcio kũgerera mũbango ũrĩa ũĩkaine ta Taka Bank. Gĩkundi gĩkĩ kĩnyitanĩire na gĩkundi kĩa Dagama nĩkĩo Dandora Garbage Management na gũkorwo mambĩrĩirie mũbango ũyũ ĩrĩ njĩra ĩmwe ya gũtheria na kũramata ũtheru wa itũra rĩao. Bala nitupe karatasi yangu inanisaidia juu inaleta baadaye napata unga tena naangalia mazingira yetu kwa kuchafu takataka kipindipindi kwa mingi lakini kiangalia kila mahali ni safi. Geoffrey Iregi ni umwe wa arĩa mambĩrĩirie mũbango ũyũ akiuga mekire ũũ nĩguo gũtigĩrĩra itũra rĩao nĩ rĩathera. Thengia ya ũguo arĩa marehaga gĩko kĩao gĩkundi-inĩ gĩkĩ macenjanagĩrio na indo ingĩ maguna. Through a value addition takataka-inĩ takataka icio citirekinyaga kĩrĩa ciara-inĩ cia barabara. No once rĩa andũ mamenyire atĩ takataka ĩno yaku no ũgũre nayo kĩndũ, no ũgũre na takataka yaku mũtu, no ũgũre cukari, magĩtake responsibility ya kũiga takataka icio wega nyũmba magatũrehera haha. Kũringana na Kennedy, mũbango ũyũ nĩ ũyũkĩtio nĩ aikari akiuga nĩ ũteithĩrĩirie harĩ gũtheria matũra maya, kuona harĩ na ngũrani nene kuma rĩrĩa mũtaratara ũyũ wambĩrĩirie ũkĩringithania na ihinda rĩrĩ. Tumeona mabadiliko kwa sana. Mabadiliko ya kwanza ni ya kuwa imewezesha mazingira kuwa safi. Mazingira imeweza kuwa safi. Oho mũbango ũyũ nĩ ũthondekete mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ, kuona ũrĩ na honge itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. No ona thengia wa macio mothe, gĩkundi gĩkĩ nĩ gĩkoretwo gĩkĩgũmĩrwo nĩ mĩhĩnga mĩingĩ, kũrĩa rĩu morĩtie thirikari ya Nairobi hamwe na rũhonge rwa kũramata marĩa matũrigicĩirie kũmateithĩrĩria nĩguo gũtigĩrĩra itanya rĩao rĩa gũtheria gĩcigo gĩkĩ nĩ rĩakinyanĩra. Market price. Tondũ kũringana na wĩra ũrĩa tũraruta nĩ mũritũ na marĩhi marĩa tũrona. And therefore nĩ tũranid ona thirikari ĩingĩrĩre gatagatĩ nĩguo tũmenye matwĩkĩre tũkorwo na target njega no ko nĩ kambuni cira produce indo ici. Nĩ anake arĩa mombanĩte na gũthondeka gĩkundi gĩa kũrogota gĩko gĩkĩ itemi-inĩ rĩa gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie, kuona kũgerera mũbango ũyũ gĩcigo gĩkĩ nĩ gĩcoketie riri wakĩo. Handũ-inĩ ha Kameme TV ndĩ mwena wa Dandora rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Wanjikũ.